Songo, and you're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV. Na niko hapa na Joy mwenyewe, guys. Subscribe to this amazing channel. Hey, nigene tuoka twina breaking news. Breaking news iria twina ciore. Mela-ini ya mohoro maria mahiũ twina breaking news cia muthuri ũgwĩtwo Gachathi wa THUO. Ngwambĩrĩria atĩrĩrĩ, Gachathi wa THUO gwĩkora haceke. Gachathi wa THUO kuonana na guoko kũraihu. Ati Gachathi wa THUO right now. From credible source, very credible source, with evidence and everything. Umuthi uyu indo ciake ni ku auction ira auction wo. Kuma ngari nyumba migunda. Kindu itari ndirakinyirirwo nikio ni kuria ningukinyira kurora kana ona mutumia ni ari akorwo ni ara auction wo, tondu ni muraigua kuri andu marauma bei. Gachathi wa THUO atwirire na nindiramuiguira tha muno. Okire guku mitandao-ini akiingira no mungicaria TikTok ya mundu gwitwo gacongu ka elephant ri no muone muthenya uria ahonokire akiuga ndari mundu ungi ari tungatagira ari inaga riu kanitha ndakaina kirabu. Rekei ndimwire na nie ndirakinyire ndiramwira atiriri movement ya kuga andu mewira mumenye movement yo yumite kwa Ngai na ni mugotiga gukararania na maundu maria maragirio ni andu anyonge. Ngai akariria andu aria anyonge, andu aria mutangi expect nio mararirio riu ni Ngai. Ngai aigaga arutaga wira na hiu iria nduhu uria koigua uru aigue andu mewira. Siroa kradi ni amwirire atiriri ati makanitha maya murona ahunjia ya murona ona mutikarite mutaiguite mundu ogwitwo Reverend Lydia wa Kahiga akiuga ati haha mundu athi ataithironi. Nie ndioi kana Gachathi wa THUO arathire aroya indo ciake tondu ni akigua mutumishi wa Mungu mundu wina kara. Na ni murero andu mewira makanitha mewira kana ni kwarathomaga mutinyandikire guku thi. Gachathi wa THUO everything Ngai nie ndioi kana ona iratu ni ari kuratahirwo indo ciothe ndaragithire gutaithi na no marerirwo ni siroa kradi mare mundu tani apasire siroa kradi wone Ngai ningi ni amwikirira tiki marerirwo matware ati matware 10% ya mathire aragitwara arakiremwo ni kuri haki thiri uria naguo ngari mugunda ki ni mutumia nowe itari ndirerwo tondu ndingienda kuhenania haha. Mabo yamethuka. Breaking news. Gachathi wa THUO Ngai hari ori tondu angikorwo ni wahonokire kuma haha andu makuokoa kana waokowo tondu Ngai ahota gugutumira mbeca iria iratigarire kuria kurarigirwo ureherwo ukioe uthie wiokoe no umenye andu mewira uthikagiririe mugambo wa Ngai tondu ni wahonokire. You are young in Christianity. Umenye andu ni meguguchanganya. Turerirwo twithomagire ibuku ria Ngai na mutiraigua
muratinda mukihurana na mutumisi wa Mungu Ciro wa Auckland mugitwiraga gutire mundu atumite lakini niona ndirenda kumwirira riri billboards ri andu aria mekiraga billboards mandike andu mewira mekire mareverend mapasta kuda gutume ici cia aini hoti andu acio mewira othe marahenia andu ginya hunjia mahenagia andu makagura migunda na kuria Thika ya maheni maingiragia andu na niguo guku tuthukumaga mana hinya Ngai ona turi arwaru no turathi wira mwitikie kana murege niguo twina mbiro nyingi tucoke twirwo ati turihage nginya ati 10% ya runi ni andu ni kuguruka magurukite na gutire mundu ungimugiriria mareverend maria mangi na mabishop mamwire ni wauma ri kairetu ni wauma raini kairetu ni wauma raini ni kwari ona mundu gwitwo Ibrahimu ri atakiritwo a sacrifice mwana atagite ne buku ire kumuthomaga ungigitio mwana na ndukiri wa ciara na ndukiri wage ihuri ungikiruta ku ungigitio ngari na nduri wage atiga uire ri Ngai ndagigwikira kiria niki muraigirira Ngai maundu ona atamuonetie mundu araraki akidairi yake akideriudaga kou ni ngoma iria mwakuire mukanjia gutuhenia haha ati Ngai araugire ati riu ritwe hakui kwirwo Ngai araigire okarute thakame twendie kana higwe mwe twendie tondu angikorwo ni tukwirwo roni wa komba uhote guthomithia ciana ciaku ugure gakari ukahotaga kumagara guthukuma riu ri mwana wene arahonokirio riu ndiramenya ni kanitha ri kwathiete nie ndamubreakira news tondu ni njui muti cioi cia GACHATHI wa THUO right now breaking news isn't breaking news GACHATHI wa THUO ni ekorete haceke arekorire haceke na no guko arekorire haceke this is a presumption ati arekorire haceke aigua kipindi giki radio igagutwarwo taithi ya thire araremwo ni kuriha oi githaiga wa cai akorwo kamwana gaka GACHATHI wa THUO ni kamurata gaku ri ndutwite riu waku tukaoko ema haleluya riu ri mwana wene ri arathire ku ahothaga ri matikioye mamwikire harambi kinywa wa cai no kiri na ma connection ndugi connect yo bwana wituma na sore ni kaundu karia karathire gwaku ni ndire na uru kinywa wa cai ngwendete muno ni njui we ngoma iria ci kuuna cia Illuminati nduingirite ego brekaga news ici cia kinywa wa cai ona andu maharwo igongona-ini riaku ni nguruta nyamu ingi ngwire uria Ngai aigire oi Ngai ni aigire Ngai ni aririe Ngai ni aririe Ngai ni aririe araria maundu mothe guku Ngai ni aririe no Ngai ni egutuiguira tha Ngai ni egutuiguira tha andu a Ngai andu mewira mumenye andu mewira Ciro ndahenanagia aheirwo kiugo andu mewira na ndirauga mbathi irutwo ciandikwo andu mewira matatu irutwo nie ni Ngai unjika nie ndi business oriented hakiri-ini ciakwa Ngai ni anjiraga kindu kingithie ati andu mewira andu ona wira-ini mao andike andu mewira Ngai ni akurehe customer tondu andu meki mewira is a movement that is not gonna stop. Ithuĩ tũtirĩhĩtwo tũke tũ advertise andũ mewĩra no rĩu nĩ kũronania angĩkorwo kamwana kahonoka gatirĩ kahara ever kamwana kahonoka
kauga ati geguthi kanitha kuu nikuo karirutagira uira kari aragia na thiomi gageka atia ona ni kabango mairia mainaga kuria kirabu riu ri tondu ni agiuka ningi mwamwira arute ona runi ruria ari mwamugiria arute oke arehe taithiri mutimucokerie tunini athia arute ngari ciake na indo ciake nginya ciana no ukondari